Riu anake matigethire kuria kwirorera. Anake mathire makinyire maica mao ni mathire uria mendaga. Ini. Uraigua atia? Waigua atia? Ndio. Waigua atia? Wega ndio. Wakwambia kama mkumbi wa pweza tutakutana mwambani. Shokera. Kama mkumbi wa pweza tutakutana mwambani. Mwambani. Sasa hivi ukiwa peke yako. Kama uko na mpenda, safari uko na mwapa. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Thank you. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tafari ya muthenya umuthi. Umuthi tũrathiĩ na mbere na party ya gũceria mũndũ gwĩtwo Karitũ na Kahũni gũkũ Mombatha. Gũkũ nĩ kwagĩrĩire. Gũkũ kwagĩrĩire kuma makinya. Ndirona ta tũkũhota tũgacoka kwambata na waya. Nĩ maregeire gũkũ. Maregeire gũkũ. Gĩkonyo nĩgekwenda gũikara gũkũ wiki ithatũ. Gĩkonyo arauga gũkũ mweri atĩ nĩ thikũ nini ndaraũyũ. Mũrũ wa nyina twatũmana nake agethora kũ iria-inĩ. Arokĩte kuo. Arokĩra athiĩte beach-inĩ. Nĩ tũkwenda kũgeithia na tũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tafari ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ maũndũ maku mathiĩte na mbere na kũgacĩra na tũgakena mũno. CEO wa Promito tũrĩ nake gũkũ na gũkũ nĩ ndĩrona ũhorokio wakwa ndũrĩ handũ hega. Andũ arĩa tũtakoragwo tũrĩ ahoroku biũ. Andũ arĩa tũtangĩtwo andũ arĩa athingu na ahoreri. Gũkũ ti kũndũ kwega. Gũkũ niĩ menyete andũ ndũkanamarutĩre ũira. Ndũkanarutĩre andũ ũira. Nĩ thiĩte ngĩte ndacoka ndamenya ndũrĩte njũĩ athũngũ othe wera mbeca. Ta rĩu ta ũrĩa wakorwo wera mbeca ũrĩa ũthũngũ mũharu. Ona kuga arehetwo nĩ thĩna wake gũkũ. Arutĩte nguo ciothe arathiĩ ũguo ti mũgũrũki ũyũ. Rĩu mũndũ ũrĩkoragwo ũgĩthiĩ rathirwo rĩa thĩinĩ kobo ta mwathiĩ ũguo barabara-inĩ athiĩte oro ũguo. Na ũkoricire mũndũ ũcio robo. Ndacoketwo gĩtonga. Nĩ mũgiĩki. Ndĩrokire na ũũ. Sa ithuĩ nĩ kũheria tũheragia. Ũhoro wa kũheria rĩu tũkĩte twĩyonera maitho. We Konyo ũrona atĩa? Kwega. Athũngũ ũrona maikarĩte atĩa? Ingĩ mũno kũrĩa ũrĩa mahana. Ona ta mena mbeca kana matirĩ? Itũ mena cio. Ndĩrĩte kũitwo. Ingĩ mena cio nyingĩ mũno. Thank you. See you. Promito tũgeithie. Thank you mũno. Nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno. Yakwa twĩna CEO ndingĩ ũngĩ mũharu. Nĩngwenda kũmũgeithia mũno erori a tabarĩra ya Ngũgũ wa Karanja, na nĩngwenda kũmũgeithia mũno customers aitũ a Promito kũrĩa guothe mũngĩkorwo mũrĩ. Nĩtũkwenda kũmũrehera ngeithi cia wendi mwega kuma gũkũ gĩcũa-inĩ. Tũrathiĩ na mbere na part 2 ya icera rĩa gũkũ gĩcũa-inĩ. Tũrehetwo nĩ Man Karitũ na Man Kahũni marĩ haha.
anake a Wakaritũ nĩ macerete me gũkũ marokĩra makaroko beach-inĩ o mokĩra makaroka beach-inĩ na makauga matikwenda gũcoka na kũrĩa rũgongo rĩngĩ tũkĩte nĩgetha o tũgĩceraga nake mũndũ ũgwĩtwo host witũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja nĩgetha onake akĩone mwĩra ũrĩa rĩmwe tũrutaga na gũkũ rĩrĩa twamwĩra nĩ augire nĩ akwenda gũcera kũrĩa rĩmwe kũrĩa tũraka tondũ wĩra tũraruta kũndũ guothe. Tũraiga mũndũ wothe ũrenda gwaka rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa ũka gwa Promito. Oh yes. Uke uhingure construction account. Okay, uhingure construction account. Na twenda kwĩra mũndũ tondũ andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra sometimes andũ arĩa othe maratwĩrora nĩ njũĩ mũndũ nendaga gwaka either nyũmba yake either endaga gwakĩra mamu wao angĩkorwo nĩ akĩte yake no korwo kenda gwakĩra nyũmba cia gũkomborithia Airbnb gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mwako kana rĩngĩ akorwo nĩ agũrire kĩara nenda kwĩriga tũrakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthiĩ gwa Promito nĩgetha wambĩrĩrie gũkorwo ũgĩsave nĩgetha wambĩrĩrie gwaka mwako waku and it is easy. It is easy. Koguo we ũtarĩ na account gwa Promito nĩ kũrega ũrarega kwambĩrĩria gwaka na ndĩrendwo mbeca ciothe wona wambĩrĩria gwaka wona wetha 30% na ithuĩ nĩ tũgũcoka tũkũhe 70% angĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe icio ingĩ ũrĩhage o pole pole tũiguanĩre nawe up to 7 years atĩ no wambagĩrĩrie kũrĩha nyũmba yaku. Kahũni ndũthikĩrĩria mĩario ndũtigana na andũ ndũtigana na hiki ndũtigana na hiki kana ũtorori hambu rĩo tũramaigira ngadi tũratigana gũka hatuwezi wacha watoto wa wenyewe hapa unasikia. So mbona hingũre ũragire kũninwo nĩ mĩraa ũkĩoninwo nĩ ahiki Raikire ikĩũkĩra wĩra ora wĩra rĩa bati rĩa cokio wĩyũmie ta wa kahĩ mũrũ wa nyũkwa ndaramenyeka kũrĩa arĩ rĩu nĩ ũndũ wa andũ aya athire gwethwo nĩ kũrĩ rehab ya andũ kano ya nda aca ũcio nĩ mũrimũ mũndũ endithagĩra we mwene. So tũraiga mũndũ wothe rĩa tengera gwa Promito mũndũ ũkwenda gwaka tengera gwa Promito watengera gwa Promito ũhingũre account ĩtagwo construction account. Tũraiga atĩrĩrĩ no ũhingũre account wambie gũsave o kahora o kahora o kahora. Kwĩna andũ aingĩ mũno marecia atĩ Promito makagira andũ arĩa mena mbeca. We are simplifying it kuga atĩ ona angĩkorwo wenda nyũmba ya 500,000 kana 800,000 kana milioni 1 wathi gwa Promito nĩo marakũruta wĩra ũcio tondũ Promito maraiga makwehererie wĩra wa gwaka we ũtigwo nĩ gwetha mbeca handũ ũtindage ũkĩhũra thimũ angakũrakwo kĩ nĩ wĩirwo kĩ wĩra ũcio tigana naguo nengera Promito magwakĩre mũciĩ waku o kahora o kahora o kahora. Andũ arĩa makoragwo nja ya bũrũri hingũra account wambie oka tũnyũmba tũgũkomborithia ũrĩhage o kahora o kahora o kahora. Mũtaratara wa kũingĩra Promito nĩ ũrĩkũ? Mũtaratara wa kũingĩra Promito nĩ mũhũthũ mũno tondũ no gũtũhũrĩra thimũ 0729506506 0729506506 ũtwĩre ndĩrenda kũhingũra account na ndĩna mũbata wa gwaka onakorwo ti mwaka ũyũ ũrenda gwaka ambĩrĩria kũhingũra account rĩu onakorwo gaka next year kana next year but one nĩ ikinya rĩa gũkwĩra rĩu wĩ on the right direction wĩ in the right direction ya kwambĩrĩria kwĩbanga ũhoro wĩgiĩ wa mwako wona wambĩrĩria gwĩka ũguo rĩu twambĩrĩria gũtwarana rũgendo kuma hau ũguo tũhũrĩre thimũ kana twandĩkĩre email info@promitolimited.com info@promitolimited.com warie na project managers yaitũ warie na ũrĩ njĩra mũthenya ũmwe ngũrehere acio twĩtaga project managers na architect amwe ngoka twathiĩ site na wonete Pravin nĩ ũrĩ wona Swahili nĩ ũrĩ wona Tasha Tasha ndĩmuonete nonete Tasha ingĩakwĩra Tasha Promito twagũtwara kĩgũrũ kũnene Kodo butungota nĩ ũrĩ wona Riz nĩ ndĩmuonete warie na project managers yaitũ warie na architects yaitũ warie na QS warie na QS yaitũ warie na my engineers maitũ nĩgetha twambĩrĩrie onakorwo gaka next year ambĩrĩrie ũmũthĩ na construction account onakorwo gaka next year ũguo nĩguo tugaga tondũ rĩu nĩ ikinya rĩrĩa ya kwambĩrĩria kũmenya rĩu nĩ ndambĩrĩria gũtua itua atĩ nĩ ndĩrĩ ũndũ ndĩrenda gwĩka na ngora kũrĩ andũ mambagĩrĩria ũguo makauga niĩ ona ndirenda nginyagia mũthiĩ site tondũ ona no ũkorwo ndĩna cia nyingĩ no ndibangĩte nĩkũ ndĩrenda mwake aca ũkauga atĩrĩ nĩ ngamwĩra nĩkũ but for now nĩ ndĩrenda ikinya rĩu nyambĩrĩria kuona nĩ ndaccumulate kĩndũ
nĩ ndambĩrĩria gwĩtĩkĩrwo nani meciria-inĩ makwa atĩ ndĩ njĩra-inĩ ya gwaka, ndĩ njĩra-inĩ ya kũgĩa gwakwa, kana nĩ mwako wa gwaku, kana nĩ mũciari ũrenda gwakĩra, kana nĩ nyũmba cia gũkomborithia ũrenda gwaka, na nĩ wĩriragĩrĩria ambĩrĩrie ikinya rĩu na kũhingũra kĩndũ gĩtagwo construction account. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nyendaga gũkuongerera nĩ wa bata mũno rĩ, na nĩ wega andũ aitũ manyitio ũguo rĩ, he mũndũ ranjĩrire ndahingũrire mwagweta ngerekano ĩyo ngiuga ĩ kweli rĩ, atĩ mũndũ ũkaheo mwana mĩeri kenda rĩ, gwĩ tũmaũndũ ambagĩrĩria gwĩka ũmũthĩ twakonania nĩ akaheo mwana mĩeri kenda to nĩ etereire. Ndũhana andũ arĩa mahũraga hĩndĩ ĩyo kauga twanyitwo nĩ kaũndũ rũcinĩ, ũraigua andũ ndiũ kana ũrahũrĩrwo thimũ icio cia mũndũ eka nĩ ũgũtũkwamũra na andũ araiga nĩ kũhĩta rĩu nĩ kĩgwathi aca nĩ mama wanyitũkio nĩ kĩke mũnyitũkia afu kwĩna andũ matarĩ handabu na ima maĩ njogu ĩnja kijia ndeto icio ona njĩra iria cirathiĩ tũrora ndaigua ta tũrora rĩu ũrĩa hararĩrĩka ĩgũkũra biũ ĩyo na njĩra ndĩraiba njiri mũthenya ũmwe ndiĩ kana tũrĩ kana kamũigua gũkũ nĩ tũkwenda tũrehe mbaratha gũkũ nĩ tũkwenda tũrehe mbaratha gũkũ angĩkorwo hau no sponsor mbaratha angĩkorwo sponsor mbaratha ũrayo yũke gũkũ twarĩria angĩkorwo sponsor mbaratha yũke gũkũ maikũrũke kĩenda rĩ rekei kamũigua ingĩre ndege-inĩ kamũigua rĩu angĩkorwo very bad ndege-inĩ reke master twarĩ ũrĩa angĩhoithia iria-inĩ reke mahoya makorwo iria-inĩ wengĩ angĩkorwo ya Google no hote gũ-sponsor thabarĩ ĩyo twarĩrie aga gũthiomera gũkũ tũmenya ndagathioma atũmenya gũtirĩ igũrũ athiaga tũthiĩ rĩu twathiĩ kũrĩa Marine Park na reserve tũthiĩ tũkone maũndũ marĩa mekuo anake aitũ magĩtubagĩra kũrĩa maĩ-inĩ maingĩ tũthiĩ tũcere nĩ karũgendo ga kĩndũ 30 kilometers inside maĩ-inĩ tũingĩre twambĩrĩrie na 30 kilometers na ndĩraigua boat itũ ĩrĩ o kũrĩa tũthiĩ na ka boat ride ndoya icio nĩ wenja guti itũ rĩu tũtikĩrĩ gũkũ nĩ gũkũ nĩkũ CEO wa Promito twĩkĩ aria gĩthweri hii inaitwa nini Umeri Jimmy ati si umeri Johnny tunataka uelezee hawa vijana wetu sasa tuko wapi kwa baharini na tunaenda kuelekea wapi, tunaenda kufanya nini? Fanye sema hivyo. Kama hiyo hapa hapa sasa kwenye lagoon, si lagoon, hiyo ni jina kisayansi wanaita. Lagoon ni mahali manyasi ya bahari yanamea. Ati hapa tuko wapi? Maguni. Ndio the Great East Africa Lagoon, hii iko mpaka Tanzania hii. Ndio sasa wale wavuvi wadogo ambao hawezi kwenda kuvuka mwamba, wao mwenyewe nyasi wanashika changu, dafi, pono. Watu wakwambia utalala usingizi wa pono, mbona haya manyasi haya? Pono ingia ndani akalala akapata usingizi, hicho ni kichaka. Na samaki ni kama ng'ombe. Ati ni kama nini? Simamisha tutaulele kinyagia hau ule arauga. Sasa nyasi zenyewe ndio hizi hapa. Captain, simamisha kwanza, wacha tuelezee na Karito umesema aje? Tutaulele tutaigwe githweri giake tatwire ule arauga. Iko na ng'ombe na iko na busi. Haya, endelea Captain, alafu yeye ana kasa sea turtle ni samaki mfano wa ng'ombe. Anakuja kula nyasi ama dugo. Dugo hata sisi tunamwita. Haya, simamisha tafsiri. Wewe anasema aiga atia. Taleri arauga atia. Kuna ng'ombe kasa sea turtle.
Si taton. Ni kama ng'ombe. Ni kama ng'ombe. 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 Ndo tuta Yana atia. Ni kama ng'ombe. Wakati maji kuja hapa, au taton wanakuja kula hizi nyasi hapa. Wanakula. Sasa hii ina umuhimu sana kwa binadamu hii. Hii kikufa, watu wengi watakufa njaa. Sasa na hapa mali boti imezima, bado tuko kwa njia ya maji kidogo, lazima tuone boti sidare chini ni laguna. Mpaka tuingie kwa channel, tuingia kwa channel ndio sasa boti itaenda. Unaona samaki wanaanza kutembea. Hao samaki hao. Karito gataura na gikuyu tukaigua rera uga. Samaki. Katia. Samaki wapi? Wao wanatembea. Wanatembea. Lakini macho yako haezi ona wewe. Tutariria niki arauga. Katia. Sasa baada inafanya nini? Inaanguka inaendelea kwa maji. iko holiday. Iko holiday. Do. Iko holiday wapi? Katia. Iko na holiday. Holiday ne do. Holiday ne do. Sahi hapa sahi. Kwa njia ya maji hili channel. Wajua kwa bahari kuna njia inapeleka maji chini na kupeleka maji juu mwambani. Sisi tunaita mkondo. Mkondo. Haya, ndo taririe ginyagia hau. Sema Hii njia ya maji Kiswahili inaitwa mkondo. Hii njia ya maji inaitwa mkondo. Do. Mkondo. Mkondo niki? Wewe yeye. Ndio inaitwa? Sasa unaona hapa mahali hapa hapa maji hayakauki hapa. Hapa maji hayakauki ndio hivyo. No nathikiriria nigetha gututaurira uria arauga. Nduthikiriria uria arauga. Arauga atia riu ginyagia hau. Ya maji kwa mkondo. Mkondo ni nini? Mkondo. Mkondo niki? Mkondo. Ikodo. Ni mkondo pia. Mkondo ni. Juu ya maji kwa mkondo. Mkondo nini? Njia ya maji. Si ya maji. Si ya maji. Nä ndå ä rä u ä yo ndå kä aria na ä kå yå Si ya maji. Si ya maji. Si ya maji nini? Njia ya maji. Inaitwa mkondo. Kama hapa sasa hili njia hii. Tamoria mkondo ni nini? Hiyo ni kumaanisha nini? Tunaenda kwenye mwamba. Mwamba ni jiwe. Mwamba ni jiwe. Ambalo linamea. Linatoka wakati maji yakikauka linatoka. Maji yakijaa linafunikwa. Sasa na hilo jiwe watu wamelitaja mambo mingi sana kwa sifa nyingi. Kwa watu wamefanya. Captain simamisha. Yesu ni mwamba. Ati Yesu ni mwamba. Yesu ni mwamba. Nani amesema Yesu ni mwamba? Yesu ni mwamba. Sasa tunaenda huko kwenye huo mwamba huo. Mwamba gani? Mwamba gani? Mwamba gani? Mwamba gani? Mwamba? Anasema aje? Anasema aje? Nasema hilo jiwe ambalo liko huko baharini watu wanaliita mwamba. Watu wa kanisani wakasema Yesu ni mwamba. Alivunjiki hilo jiwe. Ndiraigua uria arauga atia. Tatariria na gikuyu Karito arauga atia ni ndo ndiraigua uria arauga. Ya maji iko ni mwamba. Etiguo. Na mwamba ni nani? Kisha kuna msemo mwingine Waswahili wakasema meli imepanda mwamba. Wajua baharini chombo kina njia yake ya kusafiri. Unaona kama saa hizi sisi tunasafiri kwenye nini? Kwenye mkondo wa maji. Kule chini hakuna maji, kule ni michanga. Yote haiwezi. Sasa kama meli ama chombo kikitaka kwenda maji makuu hakipiti na mwambani, muone hatari. Ukipita na mwambani kinavunjika. Ndio watu wasema meli imepanda mwamba. Inaitwa katarako hii.
Katarako ni nini? Niambĩrĩirie gũthomithia nginyagia captain. Wewe kirathi. Sasa umeona kama tukienda DC kama boti na njia yake ile ambayo pale kwenye yale mawe boti inavunjika. Sasa sisi tukasema hivyo ama tukwambia umepanda mwamba ndio umeharibikiwa. Sasa chombo chochote kikienda pale tukosajia, umeona huko naona huko tutaenda mpaka hapo. Hapo umeenda kikapiga pale. Kikipiga kinavunjika. Ndio ambao umepanda mwamba. Nini inavunjika hiyo? Atiriri we Karito ngorie. Kewe inavunjika. Buti imevunjika. Kai Twakinya. Ko. Twakinya ko. Tugeire atiri we no wende wira wa kwĩrethagira atari wira uyu. No wende we ukaruta wira ucio. Chini ya mwamba. Oyo no hote. Chini ya maji. Yesu ni nini? Yesu ni mwamba. Yesu ni mwamba. We Karito no hote wira ucio. Abauga atiriri. Ona igari rĩrĩ ai ũrĩa Ngai twaga kũmũinĩra rĩ kũrĩ mahiga akamokeria mamũinĩre nĩmo mau metagwo the living chorus nĩmũtũragĩkĩonera no rĩu ai rĩrĩa nĩ rĩkuo riumĩte Somalia na Tanzania rĩrĩ separated the deep sea na shallow sea nĩguo na nyamũ iria nĩ cikiuma mwena ũrĩa cikenagĩra nĩ wĩra wa Ngai. Ndenda kumenya kana Karito no hote wira uyu we wa kwiragira awatari Ariana captain. Captain ngali yake captain Naam. Sema Sasa huko ambapo twaenda huko kisha kuna msemo mwingine hata ni nyimbo Waswahili wameimba, wajua tarabu, nyimbo za Kiswahili wakwambia kama mvuvi wa pweza tutakutana mwambani. Shokera kama mvuvi wa pweza tutakutana mwambani. Mwambani. Sasa hivi ukiwa peke yako kama uliko na mpenda safani iko na mwapa. Ukiangalia vizuri huko kuna watu wanatembea na miguu au wavuvi wa pweza, wakati maji yakitoka ule mwamba unakauka unabakisha mashimo, pweza wanaishi ndani. Sasa huko tutaenda mpaka karibu huo mwamba tuende tushuhudie, kisha mimi nitashuka nitaonyesha viumbe fulani hapa vikiona binadamu havikimbia. Unajua kuna viumbe fulani kuna binadamu havisikimbia kama starfish, black sea urchin, shells, white sea urchin, hizo hazikimbii, ni vitu yani. Ati anasema aje? Leo uga ati ndutaririe andu na guku ria arauga na niwe muraiguana na mundu ucio. Naam. Unaonyesha mawe. Kama lile sasa lile. Umeona lile? Nimeona ile jiwe. Lile ni jiwe lina uhai, linaitwa living coral. Linaitwa living? Yesu ni mwapa. Living? Mwapa. Hebu sikiza wewe utuelezee. Ndutaririe mundu. Ndutaririe. Living coral. Living coral. Asema na coral reef. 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 Whole leaf. Whole leaf. Coral reef. Whole leaf. Sasa hizo tunaweza kuona ndo coral reef. Whole leaf. Kolo. Whole leaf. Coral living. Leaf. Coral reef. Coral reef. Coral. Whole leaf. Sio, hilo tokelete bora ijue. Kila mwaka inakuwa 1 inch. Kila mwaka ni jiwe la uhai na kila coral kuna jina lake. Kuna anake no megũcoka gũkũ ya rũgongo. Nĩmũgũcoka. Nĩgũcoka. Hebu tatuelezea nĩũraigua tũgũcoka kũrĩa rũgongo. Rũgongo tũrĩcoka. He bata wa gũcoka. Atĩ bata wa gũcoka. Twakinya kĩrĩ kũgarũrũka. Sasa tũgũikara oro kũu. Tũgũikara oro haha. Tũgĩcoka. Arĩ bata tũcoke na kũrĩa atĩ kũrĩ Mwariama. Mwariama arekirio. Nĩ arekirio. Tiguo. Mwariama nĩ arĩ bata tũcoke na kũu. Wewe ũraigua atĩ gaka nĩ kaũni ndararia. Kaũni ũraigua atĩa we? Ĩno nĩ meri.
Ukujira hani. Ukujira hani. Ha? Haha maini. Asa. Leke. Nena waitaro haha. Kolo Oye ni mutaaramu wa gutubira na kigoti kiria ya rangi yake. Ekire tairi. Tairi. Ikare mai ni unaitoka. Nema. wewe Gitonga. Eni. Wewe Gitonga. Eni. Hadi kwa jana huko. Kolo. You know Jimmy, you know we maisha tamani ona to gakinya haha we. Maisha tamaya. Ndio ndaonaga. Ero igate. We turakuria atiriri we Karitku. Maundu raigua magigutwarithia atia? Mathiite guthie. maisha nĩ biũ maisha nĩ mo maya ciakwa maguta na thimiti nĩkĩ tondũ ĩno ĩti thimiti mũthanga nĩkĩ ĩrĩ rĩũmba cuma ĩkwari nĩ cuma rĩu ĩno tũkuĩte nĩ ndũĩ nĩ meri ĩno tũkuĩte nĩ ndũĩ ndwĩrute gũtwara ĩti meri gatarako aya we Karitu nĩwona ũguo kapteni areka nawe ũgeka taguo moko nĩge Sobo. Tisombo. Cho. So. Tiso. Cho. So. Eni. Uga chombo. Sobo. Uga chombo. Netare uga chuma. Hapo. Yangu inaanza hapa sawa, maji. Sasa hapa tumekuja sasa, wewe unaitwaje sasa wewe? Wewe jina yako unaitwa nani? Unaitwa nani wewe? Tunaenda kusoka. Wetagwo atia? Wetagwo atia wewe? Oh, sawa. Ashidi. Wigire ritwa rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Sobo. Wetagwo atia? Salim. Ũyũ wetagwo atia ũyũ? Unaitwa? ndũkĩhe rĩmwe niĩ ndinaheo Agwa. Ndikũgwa. ũcio thikũ Alito cia thiko. Togo ikia we. Togo ikia. Nendo yo. star Ke tuthome. Sasa ni nini hiyo sasa? Sasa hiyo iko uhai hiyo. aya mlete hapa Leta tumuone sasa. Hii iko uhai. mpatia Karitu ashike ingine, patia Karitu ashike ingine. Hii. Hiyo inaitwa nyota ya bahari. Nyota ya bahari. Ati nini? Ni samaki. Aonekana ni kuinya. Hii kitu iko uhai. Hiyo inaitwa white sea urchin. Sasa hii kazi hii ni fish. Hii ni fish hii. Wa China na Japan wanakula, wanasema hii ni natural Viagra. Natural Viagra. Ati Viagra. No, naweza beba hii. Unaweza beba. Lakini sasa hii mpaka uje kuikula. Sogea babani rasa kidogo. Inaweza uma. Nyingine hii star. Iko wapi? Lete. Sasa hii ni nini? Hii ni samaki. Hii ni nyota ya bahari. Lakini hii sio samaki. Ni samaki. Samaki iko aje? Imekuja kidogo. Kobe, mnyama mwenyewe yuko ndani. Inaenda. Hii nayo mnyama ako wapi? Huu mnyama, hebu onyesha juu ya kamera hii. Hii hapa. Onyesha watazamaji sasa. Tuanze na hiyo. Hii hapa. Tuanze na hiyo sasa. Hii inaitwa white sea urchin. Hichi ni kiumbe cha baharini. Hii ni kama porcupine, kidungu maria. Simona vile inatembeza miba yake. Na iko na hii ndo macho yake hapa, na hapa ndo kuna mdomo wake. Na iko na meno manne. Simona? Simona? Onyesha kamera. Hiyo. Simona? Onyesha kamera geuza. Hawezi ona lakini ataonyesha tu. Hiyo. Kwani iko na mimba hii?
Si mimba, ni mimba hii. Okay. Sasa kuna tofauti ya mimba na mimba. Tofauti ya mimba na mimba. Mimba ni nini? Mimba ni tumbo la kufura. Na mimba? Mimba ni ya kudunga. Usirushe majini. Wewe huelewi mambo. Sasa umeona hichi kiumbe hichi? Ukipasua ndani kiko na kama majimaji ndani ya nyama. Kuna ile vanilla yao wanakuja nao wa Japanese na wa China, wanaweka ndani wanakunywa. Kwa sisi ambao tujazoea kukula hatuwezi kukula hii. Wao watu tumetoka bara, hata si watu pia tumetoka pwani hatuwezi kukula hii. Ndio watu wa pwani. Pia si wa bara. Sasa na hii nyota bahari, hii kona hii ni samaki. Una bahati ni samaki. Hii ni kama kobe, mnyama mwenyewe yuko ndani huko, hii shell yake. Sasa una bahati umeshika. Hii ndio mna bahati mmeiona. Haionekani kirahisi rahisi yani. Unaweza bahari usione mpaka kwa bahati. Sasa kwenda nao ni makosa sana. Hiyo hatuwezi welea, achana nayo sasa hiyo. Sasa fundisha huyu sasa, huyu ndiye amekuja class huyu. Sasa bosi. Hii tumeambiwa ni nini hii? Hii ni siache ni. Hiyo ni nini? Sema kidungu Maria. Kidungu Maria. Hii kidungu Maria lakini ya baharini. Sasa umeona hii ukikanyaga hapa hivi kama umekuja holiday ukikanyaga holiday imekwisha. Holiday imefanya nini? Inakwisha, holiday inakwisha. Inakwisha hii hapa. Sasa kuna nyingine ni ya black. Hiyo pia nitawatolea, hiyo ni aggressive sana. Ona hata sikuitoa. Inakudunga hiyo, ukikaribia tu hivi inakudunga hiyo. Inaitwa black sea urchin na hiyo ndio ina shine sana na inang'aa. Wacha mimi nimuulize maswali. Wacha sasa mimi nimuulize maswali. Captain dakika moja. Wacha sasa mimi nimuulize maswali. Ni akuria. Ni akuria. Sasa ni kikunyo kile gikara maini na tige kuo itigwo. Atereke. Tige tuwe. Nige tuwe. Nige tuwe. Kiria girake. Wauge nige tu. Gita gwate wero gita gwate. Maini. Ere tu wero gita gwate. Kidugu ke. Kidugu ke. Kidugu hato wero. Waisa wacha tuambie. Tige toero. Tige tu. Teke duguke. Tege toero. Leo giki no twambate nakio tukendie. Jega. Waro gito Kidugu Maria. Sasa hapa ni deep sea. Kinatumia nikio kihana jega pio nikio pesa. Mnashuka. Sisi. Ngoja. Ni nani huyo? Sasa washikishe na tuthi tukeonere. Andå arä a tå rä akuhä nä å karora gaka. It's okay. You can stand with it. You can stand with it. anza wewe sasa twende kule. Riu anake matigethire kuria kwirorera anake nĩ mathire makinyire maica mao nĩ mathire ũrĩa mendaga niĩ ndĩrenda andũ megũ sponsor baratha yũke gũkũ baratha nĩ tũkwenda nakari ũgatuĩra twĩra CEO tũgũkoboka ciora rĩu tũrĩ atari ũrora ithuĩ ũgacia tũratwĩra tũrĩ ogĩ ũguo nĩ tũkwenda kũigua master akĩhoera gũkũ tũkwenda kũigua master akĩhoera gũkũ angĩkorwo no ũhote gũtũ sponsor mũndũ ũmwe twarĩrie kana reke kamũigua ũkĩheanĩre history ĩyo gũkũ augaga matũra na Vasco da Gama nĩ gũkũ kana nĩ kũ nĩ gũkũ nake ndoĩ so angĩkorwo you know Promito no mũra gũkũ mwĩna project mwĩna cio gũkũ twĩna project we have quite a number of projects project managers aitũ-rĩ matũra na account managers matũraga na gũkũ mokĩte gũka kuona ũguo twĩna project ciĩ gũkũ gĩcũa-inĩ gĩcũa-inĩ Kisauni kũu no thiĩ gĩcũa-inĩ Kisauni twĩna project citũ ciĩ gũkũ na nĩ nyingĩ
gutie kundu tutangi gwakira ona no ugure mugunda guku so ona mundu we kuria gicagi no mote kumwakira oh yes ona ngone kanyumba ni ugu turaiga project cia gwakira aciari ni tubatie no muthenya muri cirio tuhe ka ofa nako ona project cia aikorenda gwakira muciari uke kuri Promito ne nguria management tariu ni ndirakenda gwakira muciari one kioretia ofa mugiambia nani ri andu no mone mwe serious mugiambia nani andu no mone mwe serious nikio rahoya ofa so mnajesha hakuna shida so Promito mundu wothe mundu wothe urenda gwaka no andu ingi muno meciragia ati murakoro mbeca nyumba cia ngiri milioni ma mbeca riu tondu economy ni thiete iguru ri how are you dealing with the prices prices ni thiete iguru muno na materials ni thiete iguru muno na nikio tuga mundu atake advantage ya gwaka gatene tondu andu aria tari gugutwambiriirie gwakira gatene ri acio rindi marite munyaka ni tuthiangite we nyumba cigana ona wonete no gathio kona nyumba icio ri riu nyumba iyo andu angi makimienda na mbeca icio matingimiona umuthi uyu tondu riria twakagira andu acio ngoja kiasi riu anake itu to gucimu maragicibu anake itu ni makinyira mau hare ndika uria ahurie bai hare ndukerira bai karito waku ndagithamba karito aya ngai ya baririkanite muno onimugie kiungi wikarire Steve Ogie karito waku ngai atuteithitie muno aya maundu mari makinyire aya maundu makinyire ngai uria batuire bahoyaga ri maundu mari makinyire aratata wao ndakibaiba thutha githoma ni umuthi guku ndakianga ni muritu kwi bai ndangirera uyu ndage buruti kone kamuigua rigu araiga ndirageithio haria ndage buruti alo ukimenjerere mwana ikoyagijia bai ngirathi 40 riu ni atia mirere etagia ri guku kana Cosmo ari ori habu njega ubati utira ati anga makihingira andu meri 3 ma gutire bangi ngitiga kiongo korekia mundu guku wonde agita ngai
Huko mararia na ngoma cia iria. Kana nginya ujuanjire gwitwo gikonyo kuria. Huko rĩu ndabatara macicio. Ndabatara macicio. Ya maithe wake wara matoraga. Ithe twĩciragia atĩ nĩ oraga. Kama igua ngĩrĩ hao ũguo. Ona maica ndĩrona bangi ndiathirĩte biũ. Ndabona kũrĩa nĩaraigire kũrera. Nĩkwenda yũke gũkũ. Maica nĩaraigire kũrera. We Karitũ. Edi. Aiguĩra iga atĩ ona mam. Andũ nĩkĩo mekenere. Maica ndoĩ ũhoro wa Beach Boys. Nĩekuona. We mchunge huyo. Nĩnjĩrĩga gwĩka show yao, no naguo mũnyitĩte. Ekuuga maica iga. Akuga. Kahoni ndakihatira rungu ruothe. Ngoro ya kahoni ĩrirĩirio Ngai. Mũthenya ũmwe kwangĩa nĩ gũgetanĩrwo iruga. Atĩrĩ, Ngai ndĩrona wagucĩtie ndiũ kana nĩ mũkonyo akĩmũguca. Ũraigua atĩa? Ũkaha. Batiĩ thambagwo ũguo nĩ ũkũrĩa mũndunga. Thiĩ harĩa he kahũni. Thiĩ harĩa he kahũni. Mũtware. Ona maica nĩambia gũthambio. Mambagĩrĩria ũguo. Kũharĩria araharĩrio. Tiga kũgemio, nĩambia atwara kũrĩa thĩiniĩ. Ũhoro wĩ harĩ we. Ũguo nĩguo maharagĩrĩrio. Reke ngwĩre. Tata witũ nĩekũrĩrĩrio. Rĩu Kamũigua nĩagethambĩra gũkũ na gwĩre. Akiuga ombĩtwo mbere ya iria. Ombĩtwo mbere ya thĩ. This is a beautiful place. Na ĩkorwo wĩ hau ũguo nĩ ũkwenda gũ-sponsor baratha yũke gũkũ nĩtũragwetha. Ona mũndũ to nginya sponsor andũ, no ũsponsor ũmwe. Nĩgetha tũmarehe gũkũ onao. Angĩkorwo nĩmagũkenagia na nĩmakũheaga gĩkeno. Ũcio nĩ ũndũ naguo tũngĩcira. Nĩgetha makũhe gĩkeno. Getha tũkĩmarehe gũkũ. Reke twarĩrie gũkũ we kĩanda rĩmwe. Ũhoro wahota kuma wegega. Harĩ ndũmĩrĩri ikinyaga itangĩkinyĩra kũrĩa. Tuone Kamũigua kana egũgĩthama thaburi-inĩ athiĩ narĩa korocai. Ndũreke master aringithĩrie ndarama gũkũ korwo no ĩringĩke. Aiguĩke nĩ atĩa. Matigagĩtwarwo mũno nĩmagĩtoboke. Kemaceracere ihinda nĩ rĩao. Karitũ ũroria kĩracoka ribathi. Agathiĩ mũno ũcio. Kĩathiĩ tu. Kemacere ihinda nĩ rĩao. Mũrehei. Acio nĩo megũtũrio nĩ Promito kana nĩ atĩa. Kemacerecere. Nĩo makenereirie Promito. Ithuĩ nĩbataire tũikare tũkĩrora maica harĩa. Huyo msipeleke. Kireno. Ora arainamia kĩago na igũrũ. Akeroya. Andũ ti andũ ega. Tata barainamia ta ngunĩko. Na nĩwe tũroragĩra nake. Atĩ nĩwe ũrũgamĩrĩri Ihabu. Nĩagaikara wiki igĩrĩ akaigua akĩambia gũtua bata. Tekũmenya iria nĩrĩhiranaga ihu. Andũ nĩmemenjerere. Tirĩ kũndũ mahoya matangĩcokerio.
Tulitethete bwana. Aya ni barorura guku. Wewe Sam. Komoa hiyo na bado. Ara ni barehe bwana. Kemacera kemekele. Cari makanga maguku. Ndabona mundu guthuko bara na kindu ekuoe. Ni museri uguo rorani. No haria ndina microphone ona ndingiri kuo. Nikwenda kuheo ndagika. Riu ndandingigira kuria uguo tondu thu ciakwa ni nyingi ri. Cikwanike. Rango ciri ciakuga we ni utugiite muroka. Nakorwe baturabetere. Etereire guku. We maicokai. Ekekelere. Ora aratwara kuria. Kekelere. Tigarora mutani rona tarenda gucoka. Tũngĩgatariria andũ ao atĩa? Mũragia side visit nĩkĩ twĩkaga? Agatua matamwena. We Gĩkonyo, we Kaoni, nĩwaigania? Anatuliza na kanyaga chini. Nĩwaigania? Okay. Ũraigua atĩa? Umetoka maji makuu. Kirore mwana ũcio mũmenyerere mũno. Akoni chini. Karitwara ugate. Athiatwara kunene na meri. Ngai iria kũbaga thĩna. Cire ciana cia Karitũ. Wanjirũ wayerwo atĩa? Karitũ. Umetosheka? Wanjirũ wayerwo atĩa? Ageithio muno. Erwo atĩa? Ageithio muno erwo rutwe maĩ-inĩ. Atĩ mwarimu wa mathabu nake erwo atĩa? Mwarimu wa mathabu erwo atĩa? Karitũ. Ndangĩigua. Kahũni. Mwarimu wa mathabu erwo atĩa? Pole pole. Ile samaki nilokuonesha inaweza kudunga hapa si. Coka harĩa. Pole pole. Kuna hapa. Ndũkũmĩenda rĩngĩ. Hapa pako na mtu ni mwenyeji tena akona fahamu. Mbona alikuwa anatitana na yule kwa sababu sitaki muumie mkiwa mko kazi. Sawa. Hapa sisi la Unajua umeonaje? Unaona? Miguu na miguu kupiga maji na miguu na mikono. Tunaona tunafanya aje? Yeni. Ũraigua atĩa? Waigua atĩa? Ndio. Waigua atĩa? Wega ndio. Ũrĩ mũhonoku? Ndio mũhonoku. Ni. Tĩri ĩno ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo atĩa? Kiria. Ki? Fox kiria tumitaga Fox ki. Fox? Promito. Inyuĩ nĩ mwĩtagwo Promito. Promito nĩ kĩmekaga? Nĩgũteithia mateithagia magaka. Arabu? We wĩna waganu. Ũragĩikarĩra kĩ haha gĩake? Igũ gĩikarĩra nĩ kũrora mĩrukĩ yakĩo. Ĩni. Waigua atĩa? Ũti na ũru. Ngoro yaku nĩ njega? Nĩ njega. Kũndũ ta gũkũ tũikarange? Tũikarange. Mwega tũcoke maĩ-inĩ nĩkĩ? Ndũgĩcoke. Tũgĩcoke ndagĩka. Katika tairi njokio maĩ-inĩ. Nĩ ndĩrenda gũcoka maĩ-inĩ. Tũtakĩinũka tene. Maĩ-inĩ gũkwa hau. Ndũgathiĩ mũro haha ũguo. Tũcoke maĩ-inĩ. Ambĩrĩria haha. Kaĩ ũraigua ta wĩ maĩ-inĩ? Nĩ ũrwabatithio? Na moko. Pole mama. Sawa. We ndũgatwarwo we. Johnny, ndĩmenya kũrĩ ũndũ mũreka mwakinya harĩa. Ndĩmenya kũrĩ ũndũ mũreka mwakinya o hau. Mũthiĩ nginyagia harĩa. Ndĩmenya mũrĩ ũndũ mũreka mwakinya o harĩa.
Ũngaidi waku nĩho ngũmenyera. Nĩatie gũthiĩ na karitũ. Reke mathiĩ. Bro, ingia ndani, msaidie. Ingia mpe support. Kani toni na kiki na niyo bro. Kuzia. Ingia mpe support. Ngoja. Yeni. Ngoro yaku ĩraigua atĩa? Igua ya biyo. Next time. Nĩgũcoka maindi? Hello. Yeni. Ũtigũtinda oroho. Unaingia hivi kwa boti? Simona. Yo. Unaingia hivi? Unaingia ndo unaingia hivi. Yeni. Sawa. Ndio ikare harĩa ume. Enda kote jua. Ni communism ni eto communism ke. Tometa doi. Efu. Ai. Asedi. Tukameta doi. Tukamina sana. Mamu si ndio hiyo? Ndio hiyo. Hii ni gani? Nenda rekore. Ndio kule. Nĩkũ kaũni we? Mamu. Ikara igacuka thĩ. Ndio hiyo. Competition ni tuko. Toka mwana ule thome. Competition ketuko. Kompe. Competition ketuko. Kompe. Saga. Kara harĩa. Ko. Komni yo ke. Era to ma ke creer to tika F na I na sebi na fast time ketuko. Haya, kaoni thoma. Waisa. Baguru kuburunike. No amenya. Faisa. Na kawaida na. Wamenya wewe nama. Asa dino menya first time. The first time. Kaoni ile tu aleko. Nini jina Faisa? Tuandika nini tena? No amenya. Andika jina kani. Weka kei. Sawa. Faisa, Faisa. Ungeondoa. Oh, sawa. Agora Faisa. Agora Faisa. Akatoa nike wewe. Kanoika haya mambo tuele nike. Mulale ndo kubwa samaki. Ndio soka. Samaki unatoka. Kahari. Wameshika samaki sasa. No amenya ule karanja. No amenya. Ke. Mwaletwa. Asa. Kuti mudo amenya. Asa. Kara hau ndagĩtarĩ. Pia no wehe kana mukawi ikarire hau. Kara hau thĩ. Haitara. Ule karanja. No amenya ndikole. Ki nani yu? Ndio amenya. Amenya. Oh, sawa. No ndiria koge no ara mwaka ni wa mwalimu. Yeni. Okay. Ndio amenya. Asa. Ndio amenya kita. Umenyete. No tuwe kitu atia. Ndũramenya. Ĩkũ t-shirt yaku. Eno. Wĩna ĩngĩ? Nengere nayo. Kana ge haria. Sawa, mpe hiyo. Tikira hii. Tikira. Wĩgirie nayo, mira nayo. Oh. Nini ũguo? Wĩgirie biũ, mira nayo wega biũ.
Wĩgirie maniũrũ wega. Ĩni wega ũthakare. Ndeka nyone, kana wĩgirie wega. Karito. Na ndio karito. Agoma gai. Ino nenda mweleko. Ino ne kei. Na karito. Nĩ karito. Eni. Etiko. No we atagĩtagwo karito. We ũgĩtagwo Salim. Nĩ njĩtagwo Salim. Eni karito. Haya, andika nani? Andika K-A. K-A. Hapana, andika H. Weka H. Yo pare. Karito nũ? Kathi wĩikare harĩa ũme. Harĩa riũa-inĩ. Hapo pengine kwa aya andika U. U. N-I. N-I. Sawa. Ũrĩa nĩ kahũni. Kaĩ maũndũ make magĩrire atĩa? Auma kũrũgarũga. Ũtiagaga ũguo. Rogata t-shirt. Aya, thoma rĩtwa rĩrĩ. Rĩtwa rĩrĩ no, nĩ kagoni. Nĩ kagoni. Kagoni. Tarĩ thome. Oria ũkotoma rĩtwa rĩrĩ gĩkonyo. Kahoni uthome kagoni. Nĩũgũthoma. Ũkotho ũikare aho tũthomere. Rĩtwa rĩrĩ nĩ kagoni. Thambia biũ. Hinya. Mũtigeria kĩrĩo. Ĩyo ĩ hau thĩ. No iata ĩno. Nĩ rĩtwa rĩkũ? Kahoni. No amenya kagoni kana kagoni no anyita. Oria Ngũgĩ. Kahoni. Jana ikagwa. Wone. Jana ukianyita rĩtwa rĩrĩ nĩ Karanja. Karanja. Ĩni Karanja. Kauni ona rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ? Karanja. Karanja. Pau araregera Kauni, no araregera Karanja i. Mũndũ akamenya no ũtũra no amenya. No amenya. Kahoni. Ndĩmenyete. Kahũni. Kahoni. Ĩni. Congratulations. Kahoni. Uga congratulations. Congratulations. Ĩni. Kahoni etigwa. Promito wĩra wao nĩ ũrĩkũ? Kahoni. Wathi kwa Promito ikoragĩra kĩndũ kĩa mbere ikoraga kĩ? Kaprege. Constructional. Akauti. Ũgacoka ũgathi site. Side FS. Ũgacoka ũgathi architectural. Akauti. Drawing. Drawing ye. Na ũrehetwo kũrĩ andũ metagwo kĩ? Promito. Promito wĩra wao nĩ ũrĩkũ? Nĩ gwakĩra andũ. Na atĩ ũngĩ? No ũrĩkũ ũngĩ? Ya ũtwara gũikia andũ njera. Rĩu maikĩtie ũ njera? Nĩwona nĩ ndamenya rĩtwa rĩu Kahoni. Rĩu andĩka Joseph Kahoni. Joseph Kahoni nũ? Andika tena. Joseph Kahoni. Nĩ Kahoni. Joseph Kahoni. Andika. Joseph. Andika Joseph. Joseph watajua. Andika weka J. Joseph Kahoni nĩ ũrĩkũ? Haha. Aca nĩkĩ? Ũrĩgire gwĩthambĩra nĩkĩ? Ndinamenya. Kawaigua atĩa? Tuma irio-inĩ citũ. Why? J na I na M na I. Why? I. Na J na I. Na N na Ero na I. Hadi thoma rĩtwa rĩrĩ. J na I na M na I. Hapa ungekuwa double M. Sawa. Kaĩ ũma nĩonie wĩra wa kũgio ĩ. Aragĩkenia nĩguo.
Thomburi. I-E. Then I, alafu E. Tene yako ama. Nako kwama. Huku ni shalo. Haya, nenda kama etware karito. Toto maundu twa guthondeka thondekerwo haha. Kuyu ka atarĩ wĩra arĩ ona wamuona gacuĩ kanyitanĩte ũũ. Kanito nĩ kama etware re. Imani. Etware na imani. Imani, Kauni uko kama etware re. Oka mwana uyo. Ana korero ũguo nĩ ararĩona. Kanito etware ndere ko. Imani. Kauni kama. J-I-N-I. Teo. Jimmy ũrĩkũ? Eko Jimmy. Etware nĩ Jimmy. Gũkũ nĩ kũragũkenia. Ũraigua atĩa? Ũngĩra Na kauni wethe na maithano ũramenya gũthoma. njũria atĩrĩrĩ, amba ũthikĩrĩrie rĩu tigana rĩtwa. Ũngĩra gacĩgĩ atĩa? Jimmy nĩ kũrigwo kũrigĩtwo harĩ. Ĩĩ. Ũngĩra gacĩgĩ atĩa? Me gũkũ. Agacĩgĩ ũngĩmera atĩa? Kũmageithia mũno twĩ gũkũ na Nĩkĩmageithie. Mageithie. Jimmy. Mageithie. Acha. Jimmy, Jimmy. Nĩ kũrigwo kũrigĩtwo maemu igĩrĩ. Jimmy, can we conclude? Yes. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Jimmy nĩ wakĩona anake aku nĩ makena. Anake nĩ mũno. Waigua atĩa we? Waigua atĩa? Waigua atĩa? Ndaigua wega biũ. No wende ũcoke ho rĩngĩ? Aca ndingĩenda gũcoka rĩngĩ. Kahũni. J na E. Abohorere. Atĩrĩrĩ. Abohorere. Kũrĩa maĩ-inĩ thĩinĩ kũrĩa uma rĩ, gũkũhanaga atĩa? Kũrĩ. Kuma nĩ makinya thĩ. Anĩrĩra njigue. Maĩ nĩ maingĩ. Tũrakinya thĩ. Mũndũ ahutagia thĩ ũguo. Nĩ ũrĩ wetubĩra iria-inĩ rĩngĩ? Aca. Nĩ rĩa mbere? Nĩ rĩa mbere. No magũkue magu. Na nĩ wakena? Ndenda gũtabĩra iria rĩrĩa rĩtarĩ na mĩri. Aha. Tarĩ. Na cumbĩ mwega. Aha. Ũguo nĩ wakena nĩ ũhoro ũcio? Ĩno no ĩtagwo Naivasha kana arĩ Naivasha. Rĩu Kahũni ũrĩa aroria. Ĩno nĩyo ĩtagwo Naivasha kana harĩ ĩngĩ? Ĩno ti Mombasa. Mombasa na Naivasha takĩrĩ ũndũ ũmwe. Ti ũndũ ũmwe. Akĩrĩ na Naivasha. Rĩu ũkwenda mũthenya ũngĩ ũthiĩ Naivasha? Rĩrĩa cenjia kuma Naikuru nginya Naivasha. Botiga bohora. Ũkĩkũmũtara. No ngũkwĩra nĩ kũmũtara na rĩu rĩngĩ nĩ kũmwĩra ũkũmwĩrĩte. Nĩ kũmwĩra andĩka. Thoma. Kambe gakinya kau kathoma. Wandĩka kĩrĩu. Athome. Ĩno nĩ ndũ. Ĩno. Ĩno nĩ U. Julius. Kana ti Julius. Ĩno nĩ U. Na no amenye gũthoma. Ĩno nĩ U. Ĩno nĩ T. Ĩno nĩ T. Ĩno nĩ U. Ĩno nĩ Ero. Rĩtwa nĩ rĩrĩkũ? Ndũgĩthome. Ipe wandĩka rĩtwa rĩrĩkũ rĩu. Okay, nĩ ndathoma. Ndĩkwandĩkĩre. Ĩretwo rĩrĩ. Ĩretwo Putin. Putin. Korolodi. Rorerambia ha. Ĩno nĩ Ero. Nĩ J na U. Koros. Nĩ akũmenyete gũthoma. Aya, tũrĩkĩrĩrie Jimmy. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Ndauma gũkũ rĩ.
maundu makwa makwagĩra biũ. Ngai nĩ akwendete mũno. Biũ. Nĩ ũkona Ngai we? Ndĩrakona Ngai atĩ na angeithie. Thank you, tũrarikania andũ atĩ Promito marĩ o kuo. Na twĩna CEO wa gũkũ boti-inĩ ĩno. Onake arĩ hamwe na ithuĩ. Hingo ciothe mĩako. Ndũkĩrĩkĩrĩrie kuuga ta ciugo cia mũthia. Ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ tũkenaga nĩ ũnyitanĩri witũ na inyuĩ. Ndĩmũcokerie ngatho mũno. Ndĩmũne tũkenaga nĩ ũnyitanĩri witũ na inyuĩ mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa tũraruta tũrĩ hamwe. Mũndũ ũtarĩ na account kwa Promito, please twĩtĩkĩre kũhingũra account. Na mũndũ ũkwenda gwakĩrwo rĩu nĩ tũhingũrĩte mĩrango itũ o mwaka ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda tũgũgũteithĩrĩria gwĩka ũguo na tũgũteithĩrĩria nginyagia ũhoro wĩgiĩ wa gwaka. Hingũra construction account, tũke site visit kana wambĩrĩrie gũsave pole wambĩrĩrie rũgendo rwaku rũnene rwa kũgĩa na kĩrĩa gĩtũrawendete kana mwaka ũrĩa ũtũrawĩrirĩirie, kana nĩ kwenda ũrenda kũiriga kĩaya, kana nĩ kwenda ũrenda gwakĩra mũciari, kana ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũkĩenda wĩra ũcio wothe nĩ tũkũruta. Thank you so much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno na turera andũ ma sponsor angĩkorwo nĩ kwenda gũ sponsor baratha tikira gũtwarithia baratha gĩkonyo manjoke namba ciakwa cia thimũ cikoragwo ciĩ hau 0710281552 no sponsor mũndũ ũmwe, no sponsor andũ erĩ kũringana na nginya gũteithia nĩgetha onayo baratha yũke gũkũ. Ona baratha nĩ icere gũkũ ketwo na baratha yũke kũndũ gũkũ na tũmũcokagĩria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wao na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Asante. Welcome to Promito. My name is Jimmy Kagoni. I want to show you a bit of finishes that we do for the houses that we are undertaking, the projects we are undertaking, because we want them to be fine and nice.